Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ ma thĩ harĩ gũkũngũĩra muthi wa thayu thĩ yothe. Kiharo-ini kia Rumuruti, kaunti-ini ya Laikipia, nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio ndũmĩrĩri nene ya ũmũthĩ arĩ gũtĩya watho o ũndũ ũmwe na indo ciene. Igongona rĩrĩ rĩhanĩkire rĩrĩ thirikari ĩkoretwo yambĩkĩte birigiceni hiũ ya gũcokia thayũ thutha wa wadi itiganĩte kaunti-inĩ ĩno gũkorwo igũmĩirwo nĩ ngahiha kũrĩ andũ 12 makuĩte na angĩ gũtigwo matarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao gũcinwo. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra muthi ũyũ, kaunti commissioner mwerũ ũrĩa ũtũmĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ol-Moran Kanyiri nĩaugire gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkũhurũka nginyagia rĩrĩa arĩa makoretwo magĩcangira ngahiha icio megũkorwo makĩhĩtano nao kaimana na matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Weza kuchukua hatua za kisheria na hiyo mtuachie. Hakuna yule tutayepembeleza, hakuna yule tutakayemuogopa, na ikitokea tu polepole tu. Saa zingine hata maziwa ikichemuka huendi kuitoa kwa jiko kama inachemuka, unangoja kidogo iteremuke na unaitoa vizuri unaipeleka mahali inastahili. Utachochea vijana kuandamana leo, tunakufuata. Ihinda-inĩ rĩu Kanyiri no wahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩgũtabania woyani wa macibũ na nini ya mwena ũcio nĩguo kũrehe motungata hakuhĩ na mũingĩ na makĩria sub county-inĩ njerũ ya Kĩrĩma hamwe na kuongerera maabitha angĩ a ũgitĩri. Tafadhali wale watakaopata nafasi hiyo, kuwa umeweka akili yako, hiyo ni kazi utaifanya. Sio leo tuna recruit, kesho wewe unarudisha bunduki kwa OCS unamwambia hiyo kazi mimi sitaweza. Sio kila siku tutakuwa na nafasi nzuri hiyo ya kurecruit. Tufanye hiyo kazi kwa kujitorea. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, gavana wa kaunti ĩno Ndereti augĩte ngahiha ici ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno, ona ningĩ kũrĩ onjoria arĩa mangĩigithĩtie mamilioni ma mbeca mwena ũyũ. Mtu mwenye factory ya kutengeneza hii viatu na mwenye factory ya kusafisha ngozi atafikaje hapa Rumuruti ikiwa akifungulia runinga anaona vile tunachoma matairi, tunakimbizana hapa na marungu, tunakimbizana hapa na mapanga, wengine hata mabunduki wako naye? Atakuja hapa kweli? Nake mũtabania wa mĩhang'o ya thayũ kanitha-inĩ wa gatoreki wa St Martin Social Apostolate Esther Maina augĩte no megũthiĩ na mbere kũnyita itemi rĩao na oho makoria aikaria mwena wa Laikipia maikaranie na thayũ kuona kũrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ. We have trained youth on peace building. We have community peace ambassadors. These are people in the community whom we have trained, and also we have our stakeholders. The climax of today, we will have a peace tournament dubbed Football for Peace. Kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia, birigiceni no ĩratwarithio na mbere nĩ maabitha borithi nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩrithio na o mũndũ aikara harĩa harĩ hake atekũhamũrithio. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.